ine ugenagia tondu nduriganagirwo ni nie ugeragia ngoimira thakarite ta thahabu imaguta ni uhakaga jikaraga ndi mururu utheragia ngoimira yagararite ta riua. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na Ngai witu amurathime inyu eroreri a mitambo ya nikio kiigaga ni tondu ndugu ni makinya na kuma riria twambanirie na inyu tutoranaga oro wega na ngenaga muno tondu thimu iria muhuragira ni thimu njega na cia kwendanira wega na cia kirathimo na no njokeria thuri aria maigananirie matuko kana aria akuru aria twaranagiria nao na atumia aria ingita mami aria mahuragira thimu makanjira ndathimwo na nginyire hau nginyire na he muthuri murata wakwa ukoragwo kure bururi wa Europe ucio anjiragira ahoyagira aria mokaga magaikarira giti giki tukaraniria nao na kwire turarire na kiaranjira ni arahoya Ngai mongerereke matuike aingi nigetha mutambo utuike wa kirathimo na nikio ngwiraga ona we wi hau ungikorwo wi no undu ungiuka tuikare nawe haha thi twaranirie ni nawe na mwiroreri uka na to nginya akorwo ati ni uteithio roka kuhoya to nginya akorwo ati ni bara wi nayo kana ndwari acha ona discussion ni njega tondu gutikire mundu tari history yake no ukorwo wina thina wa murimu no ukorwo wina thina wa bills ya thibitari uka twaririe erori a mitambo ya nikio kiigaga na tondu njui matiri ukari twanaruta mawira mau guku na andu magateithika ona we wigwe wi mucie ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muma andu na ndakoragwo hana mundu wa thi iyo niyo moto ya mitambo ya nikio kiigaga we utu subscribe ire Ngai witu arokurathima Ngai witu aratuma mwaka uyu urike na uria we wirigirire na ota oria twikaga hindi ciothe tabutugo witu ni ngurehera ageni mithemba mingi ni ngurehera ageni ringi tuokite nao hindi wengi angi matura guku ni mucii na ni njukaga na arata akwa angi matari moka ringi na muthenya wa umuthi ni njereirwo ni mwanake riu ni no ndimwitire mwanake ni mwanake murata wakwa ni gutwira kana ni mwanake kana ni muthuri to ni ndikimwe na no thimu arahuriire aranjira nake no ende guka nigetha twaranirie na ni wega kwaga kuhuthia mundu gutira makania we giti giki ni kia mundu wothe ungienda guka guikarira haha nginya muthamaki wa bururi nginya munini wake wote mundu enda guka guku ni mucii guku gutire mawatho macio makorwo na mitambo eri ingi acha guku etagwo nikio kiigaga family uguo ni kwenda muthuri wa kugeithia wona akugeithia atwire maritwa make wona atwira maritwa make hau hangi ni ngukwira uria tugwika. Karibu sana my brother. Asante sana. Yes noka ndoga no kiona ihinda ria Ngai na rio ria kinya muthenya ucio ndutiraga yes irado ya maritwa maku aya mwirori wake nikio kiigaga TV maritwa njitagwo Alex Mwangi yes kuma kwa Boma Epic Homes Boma Epic Homes riu ri itura kana ni wira ucio ni wira twendagia migunda yes no wanjire kwendia migunda tutanaba gukinya hau ri ni ndirenda tumenya atiriri Alex Mwangi ri no na umete ku Alex Mwangi ri ni mwanake wa kuma Murang'a although ti mwanake muno no thuri yes kuma Murang'a na ni okire Nairobi in 2011 2012 hau Murang'a ngona wa Kagondo-ini ni wega kwaria uguo ni undu wa mwiroreri urakwirorera na orire wauga ati wi mwendia wa migunda ri no wega mundu akenda kumenya mundu wanyiriria mugunda kihumo giake niku tondu ni gwathukire especially we dini wa migunda no ni tugukinya hau
atwajira wokira Nairobi mwaka 2011 woka Nairobi ndoka Nairobi au tiguo riu mwaka inyitire guoko mwina muthuri weho etagwo Nespo Patrick Patrick na Patrick aturako Patrick ari okuo ndari na uru ari okuo nitũkũmũcaria nake oke ikarĩre haha ni ndaririkana wagiũka harĩa wekaga designing kuma hau rĩu ngĩamba ngĩahũka ngĩthiĩ kwĩikaria ũgĩthiĩ kwĩikaria na weikaria we na Ngai no mwĩhokeku Ngai nĩ mwĩhokeku tũtingĩhota Ngai atarĩ ho Alex actually niĩ ona wahũrĩra thimũ rĩ twacemania rĩ tutiragĩcemanirie kũrĩa maombolezi-inĩ ma mũthuri ũgwĩtwo Mũheko na Ngai ahurukie mũthuri ũcio erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũracakaya nĩ ũndũ wa mũthuri wĩtagwo Mũheko na maũndũ mothe mekaga nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai nĩguo tũracemanirie na mũthuri ũyũ na niĩ ndakuona ndĩrakenire mũno Alex tondũ ndĩrakĩririkana ũgĩgĩũka wĩ kamwana mũno na ũrĩa twagĩgũtũmaga hau no ũrĩa waheagwo mawĩra nĩ aini ta 50 na o mũndũ arenda akore wĩra wake nĩ mũthiru actually mwanake ũyũ nĩ mbica iria muonaga cigĩkĩrwo maposta mabana marĩa macuragio gũkũ barabara maini mbica iria wonaga aini magĩthondekerwo macovers mũthuri ũyũ nĩwe ũtũthondekagĩra na hĩndĩ ĩyo agĩũkire arĩ o kamwana kanini na akĩruta wĩra aigana hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ gwa Patrick na nginyagia rĩu haha akinyĩte na nĩ wega gũkenagĩrĩra kĩrathimo kĩa mũndũ tondũ Alex ũgĩũka ũngĩerirwo matukũ maya andũ megũkorwo makinyĩte haha rĩ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mũndũ akĩgeragĩra na ũmenye mũndũ oka Nairobi nĩ ũheo toro gĩa kũrĩa ona ndũramenya mbere na thutha rĩu wagĩthiĩ weikaria dia ka printing hatu date na no ũreka ona thaa ici thuri ndikire na branch igĩ ya gũkĩendia mĩgũnda na rĩu rĩ na no wega kwaria rĩ tondũ niĩ nĩnjũĩ ndũkĩrĩ mwaria mũno rĩ interview nĩ ta yathira rĩ tũingĩrĩte ũhoro-inĩ wa kwendia mĩgũnda rĩ nĩ gwathũkire in the reasons tau niĩ ndĩ mũthuri wanyita na ndĩna ciana ciakwa na thaa ici ndĩrang'eng'ana na wanyita rĩu ndĩraria on behalf ya mwĩroreri andũ aingĩ marang'eng'ana ũtukũ na mũthenya nĩgetha mone handũ mũndũ akĩre ciana ciake na wambe ũmenye ũũ Alex nĩ tuge mũgũnda waku ũrawendia 500,000 kwa mfano 500,000 nĩ ũrakora ndacicokanĩrĩria na mĩaka 3 na tondũ ndacicokanĩrĩria na mĩaka 3 rĩ actually rĩngĩ ona ndacokanĩrĩria 150 ndacoka rĩu ndaheo rũni wongerera ndũranyita ũguo ndagũra mũgũnda na ndatigwo ngĩrĩha rũni tondũ ndagũra mũgũnda twĩkĩikarangĩte rĩ mũgũnda ũgakorwo ti genuine twĩkĩikarangĩte rĩ we nĩ wanyimire title wanyita reka twarĩ rĩu ũrĩa kũrĩ twarĩ frank na on top of that rĩ ti andũ othe magĩtunyanaga tondũ Ngai no akwarahũre nĩgetha ũke andũ mamenye nĩ kũrĩ mĩgũnda ya ma ta rĩu twarie ma rĩ Alex rĩ nyũmba irathario na gũkũ kĩrĩa Machakos ni agorwo kũrĩ ũndũ ũhina ruo Ngai mwathani nginya ũgetigĩra ũkaigua thithi itanamba gũkinya gũkũria mĩgũnda yaku ĩ kũrĩ wĩbangĩte atĩa kana we wĩbangire atĩa and how genuine we ũrĩ tũgũgwĩtĩkia atĩa atĩ biũ tondũ Alex wĩ mwanake mũnini na nĩ ngatho kwĩ Ngai angĩkorwo we Ngai nĩ egũkwarahũra thaa ici wanjie kwendia mĩgũnda genuine mĩgũnda ĩtarĩ na mbara mĩgũnda mũndũ aragũra mũciĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ egwĩta mũrata wake oke nake nĩgetha agũre mĩgũnda kambuni-inĩ yaku tũgũgwĩtĩkia atĩa tondũ twĩna guoya
Uria wiho. No riu Ngai ni twamba tukaiga Ngai mbere. Ii. No next step. Mundu ni ekaga kindu gitagwo search. Tanamba guthii kugura mugunda ucio urathii kugura wambe utwirie no mwene. Wambe witware nginya ground. Witie copy ya title. Wikire search. Copy ya title ya mugunda wi wothe. Weka search riu ni gukuonia all the details oko wina roni mugunda ucio kwa kesi. Wakinya hau riu niguo ku decide kana ni we proceed. Yes. Na ngwiciria ni watariria kaundu kega tondu ona wandu aria riu turagura migunda ni tuhigite na njira nene guku no gukite andu ingi marendia migunda wakoraga no ona mundu atumirwo mbia ni gutunya na aratunyana na hari ndamenyire wa kwendia migunda ona hakinyite handu ngauga ndikwenda uhoro ucio ona wandu gukatwa ikara haha thi mundu akauga arendia migunda tondu unaona riu ni ona ndigukioitiga wakigwetera haha na no wega tondu kiu ni kirathimo kia Ngai Alex no Ngai ukurathimite na hari ukaundu ndamenya ati nie ndi muguri ni nyambe thi ground ndathi ground ri ni heo itagwo mother title itugo ni weo thi njike search ni ngumenya mugunda ucio kana wina thiri kana wina roni mathina macio mothe riu ndakora mugunda nduri na mathina maya ri ikinya riu ringi guoya ni ririku ikinya riu ringi ri no wambe uheo map woni mugunda ucio tinangitio atia oko ni kia we select kiria ukwenda then from that point no wike booking na kiria migunda yanyu iko migunda itu iria twina for now ina Nyuki about 30 minutes drive from Nanyuki pass Pajeta Ridge ni kundu kwega kwina barabara kwina thitima kwina mai pale hakuhi na no invest na igienda toni nyenda kuona ngona igienda tuthi kuori mugunda-ini na tuwe mugunda na kamera eno twaririe riu hau no guthii tuguthii na riu hindi yo tukiaria ni tugukorwo twina nginya mother title moko ground-ini na mapu na plan that we divided yes tondu cia citu ni 50 by 100 50 by 100 na nijiguite ngumo ya Nanyuki muno ona he muthuri murata wakwa wendagia migunda Nanyuki na actually ni aningiririe muno ngure ndimenyaga ni roho riku wokire itondu mundu ena kindu handu na kuu ni wega na ni njuri twanyitana haha ri tondu ngwenda gukinya nginya hau tondu ngiuka tutariria andu ha mitambo-ini na jage gukorwo ndina ma ni mwenyewe tondu menye ona korwo ni mekugura ni undu wa trust yako ni uranyita haya 50 by 100 na migunda yanyu muraciendia mbeca cigana cia icio migunda itu ramiendia 195,000 cash 195 uka office no tukiarie urihe kahora na ni kuri mundu wi ruraya tondu kaingi ni turirogirwo ni andu akuma diaspora actually ona acio ni makuriti andu guku bururi wa Kenya ndukahenyu ni mundu na ni agoro kuri andu itendaga magithakwo nao ni andu diaspora agoro kuri andu atunyema ni andu diaspora Alex ona no urigwo ni atia guthiaga urakora ona maratunywo ni andu wao wakora mundu atunyirwo ni nyina mundu atunyirwo ni muru wa nyina kana mwara wa nyina family members tondu urakora atiriri ndirakuhurira thimu wiru ya wita my sister kana we my sister ukanjira kana my brother ukanjira atiriri tanduriria handu he mugunda ngakwira ni ndona mugunda no mate 400 ukandumira na ndiethire mbeca igathii uranyita na niki utuma ikio ndiru ni ure rugu thinduki kawaida
yo tunyani uria wikuna ne nju ni uguo andu ni maratunywo taru he muthuri ungi murata wakwa wina kuguja akaga broti no akithagirio ni mwana wa nyina na mutungatiri ungi to ni mutungatiri uria no igikinya furo ya mbere tondu akanyumba cia gukomborithia ri mbeca iria atunyitwo ri ni ciiganite akorwo akite furo ingigiri anyonire o haha akihurira thimu na ndakorwo wetikikana orege wira ucio twaruta nake ari oruraya wathira na ranyita ugakorwo na trust mundu ungi gukira mundu wanyu ni ranyita so riria ukite ha ukaria maundu ta macio ri no gataririo uguo ri mundu ni akuona atiriri na to nginya ni dirai na mundu witu itiguo tondu no nginya gutiga namba ciaku cia thimu guku ni kuri mundu ungienda kumenya uhoro kamiri ni kuri mundu ungikorwo ena mundu wa hau na nyuki amwiri atiri ta guthuka undorere una nona you see na ni kuri mundu tangihota guka office uguo uga atiriri migunda itu ni 195,000 cash na ugiuka office no umenye uhoro makiria mundu wirurane guuka office tangiuka ili tutigukimuhera uhoro haha na ni kuri mundu ungikorwo wina ciringi ngiri ciake 20 kana 50 na no ende kwinyitira kiu gikorwo gigiake ringi ni gia barabara-ini hau harathi atia tukumwira no nginya ciambe hinge kana tondu ndui kambuni nyingi urakora ni marahe andu duration ni mara understand mathina ma andu yes no abe okenagiria na kiona ko ni cio ngiri 50 ici kirehe kahora no tumuhe a few months okay uguo ni mura understand mundu uria aroka ahana okay yes mundu angienda taru mundu uria ugutwirorera haha ri ende gutwarwo mugunda-ini kana ringi akorwo na nyuki na ni arenda tukorwo hau ni mukoragwo mwirutĩire ngoro na mwĩrĩ ati mundu no ahure thimu wi guku Nairobi no tengere na nyuki no namba tukumuhe tubangane tucemanie site uguo ni wega mwina office office citu ci Karume Road Shiam Court 3rd floor room 303 yes ci Karume Road Nairobi wauga ni building itagwo the Shiam Court 3rd floor room 303 riu uka hau ni ukora in person okay yes na thimu iria tukuheana ni mundu ungi woyaga kana we thimu for now ni ndi nayo although later no ndikimia sign niguo kwi mundu ungi ni undu wona how busy ringi wira ungikorwo hana that's good yes we ni ati ungira mwiroreri uhoro ukoni migurire ya migunda guoya ucio ungi munina atia guoya wi kuona andu no riu wi kuga ati kwina accident ifara ti kuga ati ruguthi na ngari iri horo wa yo ni point ile buro no ni gidi na kwira risk acha fuata procedure iria ciagiriire thiwike search wike maundu maria magiriire ma kugura mugunda all those procedures ni ma tondu ni mona ngari igikite accident ri no icokaga bara ona ndu ya ndoria me ngari no macukaga kwirorera ni niranyita ngari ikarugama mukerorera mugacoka o ngari-ini utoe kana ewe ngi niyo next na tukihoya ati andu makione accidents kana mone uru acha guciro ni point njega waria na gutiri gitangituria kingi kuga ati ngari ni cireka accident bara gutingiuga ati riu endo gathi na ngari ringi tondu ona mundu ni akiringagwo ni ngari atari ngari-ini yes kana tiguo na to accident cia ngari accident ni nyingi ningi utenda rwinjari niguo nduri mithembere nduri mithembere muruma ni ngari tugitagira mothe very true ona hekio wambiririe kiega wari uhoro wa mawira ma turutaga ni tondu wa kwenda kwa Ngai gutiri hindu ngicokanĩria ngiri ciaku 500 kana ngiri 200 no korwo ndwaritie na Ngai umure Ngai mbeca ici niwe uhete thigino ino niwe ndirathiginire mwathani ni ndenda kanyamo gaka
ndongoria ngai agukuhe kanyamu taratunywo ni mundu ni point njega muno yes na nikio ngai ararahura na ketaya tondu wira wa mandu aria mekuo no menye no nginya twakire ciana kiria giatumire mundu aciarwo niguo nderirwo ni mundu muna anjirire waciarwo nigetha ugaciara thoguo na njukwa urihe thiri ugacoka ugure handu wakire ciana ciaku warikia gwakira ciana ciaku ihinda riaku ria gukahuruka wakire ciana ciaku gutiri kindu kingi gia kurehire guku thi ni uguo thi no menye riu andu othe kuma tene gutiri mundu utendete gwakira ciana ciake undu uria ni ngiuga ni ati makambuni maya makwendia migunda ni maingihire muno na no kirathimo ngai aroka akarahura andu no to uria kwina arimu aingi arimu na mathomithagia cukuru githiti aingi muno matereba githiti maingi uguo na no kugikorwo na endia aingi a migunda ri no uguo migunda igutuhuthira na ngai aturehere andu genuine ta Alex mundu rakuthiaga kunengera matha taitu ugathi ugeka search ni urathikiriria yes agagutwara ground agakuonia mafu ugacagura hari urenda mugacoka mukarikanira nake maisha maria turaikara tha ici ri Alex ri tondu uri mwanake munini ri tuti maisha maria turaikaraga mokora maisha mokora ni mahituka ni mahinda mathiru riu turaikara maisha ma genuine mundu ni agwithia 500 mwire ni agwithia 500 gutiri mundu ina hakiri ungigwithia 500 age kunengera igana tondu cingiora ciothe kana kunengera 100 5 tene mundu angiagwithirie mbia ona mundu oya kahitha kana twi ngari ni ugakora mundu ni ariganirwo ni thimu nduramwirira no tha ici andu ni macenjirie no agwithia thimu no agwithia mbia tene mundu atumagirwo mbia ni wrong number urutite direct no tha ici to ni gukoragwo na reverse wetagira mundu cio reverse na remo ni ku reverse no thikiriria ona ni uhuraga na mbeo ni wandumira mbia kwa mahitia otho ni koraga riu ni abururuka muno na kuria akimuria wakiabururuka na ni ndagikuria no athikiriria ki reverse Vaishi maisha maria turaikara maisha ma guikara na njira yokora ni mahituke ni mahinda vaishi o genuine wa mundu niguo uratuma one rucio niguo uratuma maisha make macenjie niguo uratuma ngai amuongerere miaka ya gutura guku thi o genuine wa mundu na kuruta wira uria wagiriire niguo uratuma nginya we ngai arathime wira waku tondu hindi tuoka haha twakwenderia mugunda wa maheni no imagine wendeirie andu 50 mugunda wa maheni atumia ange ni andigwa mathi uguo kiriro kiu majia kuririra hau ndugiteithika ona ni kirimu wandigira andu anyu na ciana ona ni ciaku yes ni ciana ciaku na we mwenyewe uguo ni Alex no njuge ni thengio na otoria mundu arathimithagia wira wa ciana ciake kana otoria mundu etaga muthinjiri ngai akarathimithia wira wake ni ndakurathimithia wira ucio thank you ngai witu akurathime muno na kuringana na haria tumite nawe ni no nyende ukage maingi guku ukaga agoro ni toguo kwina mugunda na nyuki ndui ni kuri mundu ungeigua na athia agure mugunda wathira mundu ndakira mundu haya na mugunda ri ni urathirire nduke haha twire andu aya ngai witu amurathime muno ni tondu waka mugunda karia ndirari nako ni karathirire na ni nyu muragurire na riu ndina kangi ndiragurire hana mundu angienda ri ona we ndugure nitiguo ningi kurathimira uguo na njuge ngai witu akurathime muno na ngai arathime wira wa moko maku ngai arathime tiri wothe urithiaga ukagura ni urathikiriria utuike kirathimo hari we na kirathimo he mundu uri ungi ndaigua wa kambuni wa mita kambuni twiretwo Boma Epic Homes na tuga we bank on soil yani akiba itu ni tiri-ini
we always bank on soil. Muthithu witu tuhithaga tiri-ini tondu tiri ndugibuthaga tondu hindi ciothe tiri ni ku appreciate. Yes na kiria na ku upgrade uria tiri rarira tiguo ukoragwo muthi one ni undu ria gugu promise mundu gwitwa Alex tondu kiukana ni wambiririe kwendia migunda na nikio ndirakuragia nikio urenda guko kanjira ni nguka twarie ndurenda niguo na no wega gwitikagira mundu arathimo ni ngurugama nawe uria wothe Ngai akundeithia na ni ugwitikania na ni ugu ndirakwira ni ngwenda njuke tondu already ni twanirira na korwo ni ngui tungiambire kwaria na haria thutha wa hema no wona ni twanirira already riu ni nguhoya Ngai andeithie ni tugubangana nawe muthenya uria tuguthie hau mugunda-ini tuthie mugunda-ini nigetha eroreri a mitambo ya nikio kiigaga tondu ni makoragwo marorete iguru nigetha mone ni mahe mugunda na tukorwo tunyitite mathata itu iyo na mafuta icio nigetha andu mamenye maundu macio mothe Alex aria ni mama urugi ngiongerera anake itu aria maragimara na aria marakura mundu age na kawira gake ni tumu support ni tutigai kumuruma ni tutigai kumuraga ngoro tondu turarira ni undu wa anake itu aria maranyua njohi aria marahuthira drugs turanegena niyo tuma kunegena ni aya mareka wega nao tukanjia kumahura. I think it is not logic. Ugu no wega turugame na anake aitu aria Ngai arathimite mundu akanjia gwika kaundu na no nyende muno tuheana namba ya Alex aciari aria me haha nginya andu aria mangihota kugura migunda na aria matangihota hurira ya Alex thimu tondu hindi urathomithio undu ni mundu wonete mbere ni unyitaga muno gukira mundu uria uturite heguo taru tha ici ndingithi kuhoya kirira kwi mundu weretie migunda miaka 10 tondu nio makoretwo magitunyana niranyita na ndiri mundu ndagweta ningire kano ndaheana no we tondu wi murata wakwa na wi mugeni wira-ini uyu ugu no nginya wende kuruta wira genuine gitiguo ugu ni ngurugama nawe gathuri ni kugeria guku promote uria wothe Ngai akundeithia tondu nani no nyende eroreri a mitambo ya nikio kiigaga maugage ni kamburi watumire ngure mugunda genuine na ne nguthie mugunda-ini na ndathi ni ngamuonia na ndimunyitire mathata itu uguo nurathikiriria tucokenie mwenyewe ni tugathie twike search nawe undu ucio ni ukungenia muno na ni nguigua ngoro yakwa njega uguo no nyende heane namba yaku ya thimu nigetha mundu uri ngenda kwaria nawe no akuhurire thimu namba itu ya thimu ni 0720 699 701 720 699 701 iyo ni namba ya Alex Mwangi na niku confirm mundu ucio wega tondu onani no nyende cira ciri tuigire handu na ihinda riu ria kinya ningumwira uguo karibu sana ni ngurugama nawe uria wothe Ngai akundeithia na ni njui we mundu mugi na ni njui ni witigirite Ngai na ni njui hario makinya mari ukinyite utanamba gutu itu atiri mugura ne ndaugura ndathi kwendia no nginya korwo ni harura mwaritie na Ngai waku na ni njui ni uri muthinjiri Ngai waku uri kurutagira magongona mama tondu tiri uyu wonaga ni wenda kurutirwo magongona tondu migunda no githu tia kimikoririo guku ni ukoraga ringi he mundu woragirwo hau he mundu waripeirwo hau ringi ni hari kaburi we wi mundu mugi ni njui ni wikite maundu macio mothe uguo no njuge Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega ni tondu maundu maya mothe mokaga ni undu witu na tukirikia hecigo gukuririkania twero ni Alex Mwangi ati gukorwo ngari ni ka accident fara kana tondu ngari ni iroraga andu gutingiuga atiri we ndu gucoka guthie thabari no tendo rwija nduri mithemere uguo gutiri ndutari gitumi mwana ni aciaragwo munini nigetha agatuika muthamaki athamakire aria makurire uguo mundu gwitwo Alex onake Ngai no amwamure nigetha oke atwenderie migunda
iria ya ma itari ya gutunyo na no njiri andu aria maragura migunda kana andu aria maragura broti guku tondu taru nyumba ta icio ciramomorwo ikamba ri niguo marakite nyumba cia hinya ri ni wega kwamba gutuirio undu wega kahora gukamenyeka mugunda ucio wari wau nuranyita tondu rakora ringi mugunda ni munene ni ta ika 500 andu marathi magaturangirwo ni wega kwamba gwiciria na ni ona pifaga riri mugunda ndirenderio ringi mwendia ari na kamugunda ta ika 2 kana ika 3 kau ni ukomenya fiu mundu ucio no ogurite no giki kinene kia ika 500 ri kiuma ku gitire na ngai uguo ni wega tukamba gutwiria tondu ngai witu ni atuhete ugi na nikio tuheana namba ya Alex nigetha ugenda kumenya uhoro makiria tondu no nginya ukorwo ni uhigirire maundu macio riu ngai witu amurathime muno na ngai witu amwike maundu mega namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na ngai witu amurathime.